Nguci atuma marua Kenya ngima. Tatara wete ki mundu na niguo muthuri munene akenjuria twe Mombasa atiriri ngai kaidie ni ucio ni atha. Ni tege mumenyaga. Twakire atiriri ngugi. Kuratuika yamenya ni merigo turetetie na meri. Merigo turetetie na meri nake ngimwira riu ni nyamu yo ringi rio Indian Ocean na ku Pakistan akije tondu Indian Ocean ya Kenya. Yani gagona grade hariri murage nake hindi gituramwira atiriri Fires Buthia ri arakti Fires Buthia kimwira kada uthie vieta kuona Fires Buthia nyamu ino marathakere twagwa makeri ai arwarire ko vieta ati arathinjwo ku Waithaka nyititwo niki ta twena Wanjiru ndeto icio tutie twamenya wega ndiari kuo tia ucokia maundu ngugithe na gucokia ni tukia ni gwetha kindu kiria ki public domain ndehitire na ngiwira mutumia yakwa ndikamuhitiria ringi na ngimwina ni mandiari Germany bariku tacokeria akome kamera-ini bariku nao tia nao mundu ndona ngugi tareke njire athuri haha ni harendwo rimwe koyaga time yaku ugathii ukariha BNB ugakoma giki bata ndongiriha rumwe uyu ari rumwe ika peace of mind asa ikatiriri aria moconore ngoma na wihite bari wibika wihite uhutikara uguo wihite na ngai ngugi ni ona ndathire BNB ngigura nyanya na tutunguru na haya na kanyama uguo BNB ngira fridge ngiringa mirema cha Thank you very much. Tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu gutona hamwe na ithui. Guku gwetagwo Modern Furniture Pacific. Modern Furniture Pacific. Sio mufute wira na Kenya. Gikora mwene. Ni mwere muhagure. Mwene ri tondu aya kurutika ngugi. Niki? Gutigwo ni His Excellency Raila Odinga. Okay. Ngugi ni ndari umwe wa andu aria mathurire Azimio. We wathurire Raila Odinga? Ndagutire kahinda thiini wa muturire wakwa ndanakorwo menete Raila. Na riria na sabio atia ni agikuyu na andu. We ndro wa mumena? Ni ndakorwo ndi mumenete. Tondu ni ndi andu aria riri mendaga kwamba kuiguira mundu ucio. Yona he andu makwira kaini tukau ni kaisi ngu. Anegua weretwa we. Ni nyenda kumenya atiri. Ariria andu acio aria kamera-ini umereta ici riu kuria turi. Tuyakira ngui anaine. Mwana uyu atwikite ici go ni gitumikiriku tondu ona ngiri utwika atiriri atwika ici go ni thina uria wi kwao aria matwiraga ici go riu turekira ngui anaine wa kara riu njori atiri ngui ici andu makapu ikinyaga haha ithu ni kuhumbwo ni kambuni ni double dealer gandu riu nie ri kiumia kanua nyendaga acio ndakienda mundu kundituhira niki ta riu eritwo ati horo wa Wanjiru anderitwo ni ici go Icoka kirwo ni double dealer. Ni double dealer. Ni akumunyita ni. Ni uri wona mitugo iyo nina. Ni akumathangiri. Ni weretwo ndikanyuaga. Ndio ino hindi wa mundu mwini. Johi party nene ni ndi murutite. Rugu kuwira ni uremire kurutika. Ni His Excellency ni mundu turendete muno. Ngugi guti mundu tangikua. Riwe uririkana. Ikora mundu tocio ni atigo to bocio. Imagine besi ciothe. Ni yahuruka. Riu cio niyo tugaga ni kuhuruka. Ni kuhuruka. Tondu gutiri ndu atekite thi ino. Na tugatuma rambirambi citu ona okorwo wanjacaria tumire rambirambi cia ta mumbunge. Andikire na githungu tareke ngugi. Akobirie ha uria. Hau. Ande nyoro. Wanjandikire na githungu akanja. Muithi wa kwandika maundu maingi mundu wakwa ni wa kwandika rest in peace. Oguo tu. Wanjandikire even if you are gone. Ata even if wajasari. You have been a pira. No pejia wajare, pejia wajabatare ikona mundu gitagwo Kachupa. Ni tumenye. Andika ta mumbunga aja mundu aitia ngirita tondu take. Wanjaro aterete Raila you have been a pira. Ata ihete you have been a pira. Unjire wajake ina ruthigitira ira aramenye na kona andu andike RIP. No twagituma birambi citu na tukera andu the bururi ni masaite na federe
gukorwo ĩ nuthu thikũ mũgwanja nĩ pole ona gwatuĩka kaheo state gwatuĩka kaheo state burial muthuri ũcio ndabatiĩ kũririkanwo nĩ Kenya tu abatiĩ kũririkanwo nĩ Afrika ng'ima yes tondũ mundu ũcio ngina bara na tũngio maũndũ maingĩ mũno na andũ na nĩ mũndũ ũkoretwo part ya bũrũri ũyũ gũkorwo na freedom ĩrĩa tũkoragwo nayo mĩrũrũngano ĩno ũronire tũgĩka hĩndĩ ĩngĩ mabũrũri mangĩ ma Afrika nĩ maramakaga makauga atĩ Kenya nĩ tũrĩ wĩyathi mũingĩ mũno nĩ baadhi andũ arĩa marũire wĩyathi ũrĩa nĩ tũgũtũra tũmũririkanĩte ĩni koguo we nĩ ũrapointwo thĩinĩ wa komiti ĩrĩa ĩrabanga maũndũ maya nĩ ngũthiĩ tondũ ngũgĩ no thiĩte nduĩkĩte mũndũ mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri Ndũkaige ũkĩrĩa mũcubarĩ ũyũ ahota gwĩtia mũcubarĩ nĩ ũroya mũcubarĩ niĩ nĩ njũĩkaine nĩ andũ aingĩ piũ mbũtũ na thaa ici ũrakĩmũhũrĩra ũkaigua kwĩra Kanyume maomborezi ndina aya no iguire gwa gaca ndaiguire ũyũ akiuga atĩ gwa gacagu atĩ niwe wĩtĩ nĩ ndageithirio tondũ nĩguo koragwo na mũcene bebu na kuanga na mũcene nĩ ndetirwo na rĩtwa ngamenya ũcio korwo nĩ anjũĩ nĩ njũĩkaine nĩ Ruto na nĩ njũĩkaine nĩ Raila ndangĩkorwo ndanjũĩ tondũ nĩ ndahegũrĩte kambĩini no angeithirie atĩ rĩu tũrarũĩra atĩ nũ wamenyirwo tene we ndwamenyirwo we kwanja mwĩna Ndiburu na inaga ũguo akanja Ndiburu aririo we wĩna arũmĩrĩri aigana rĩu we nĩ ũkũgeithia nĩ ũkũmenya anjĩtire na rĩtwa Wanjiru aria ma nĩ agwĩtire na nĩ anjĩtire aca twarie ma augire atĩrĩrĩ ndaugire nĩ Wanjiru baba yakiuga ũrĩa bani kwanyitanire mũndũ ũcio ndanjũĩ no iguire nĩ oĩ rwĩmbo no ndoĩ Wanjiru baba no niĩ nĩ auga nĩ mũndũ mũnene agĩkora nĩ kairĩtu kanini Eto ni boshe. Ngiuga ngai mwana nini niĩ njũĩkaine. Arabu nĩ ciana ici ndathiĩte na ciana nini mũno tondũ na hau atĩ mwana wa rika rĩakwa icio twathiĩte nacio. Nginya ithaka. Ithaka nĩ kĩrĩa. Ithaka ona nĩwe mũnini na ithaka tũkĩgũkĩra. Ithaka ugire atĩ tũrorete icioro na twĩ wa mũnyoro. Atĩrĩrĩ tũri ithaka nĩ mũnini kũngĩra. Ithaka akĩrĩ wa 94. Ithaka nĩ mũnini. Ndiburu nĩ mũnini. Wanjiru nĩ mũnini. Na Tony Young. Rĩu niĩ ndakinyire handũ nĩ ũrĩa andũ aya makirire nĩ metigĩrire ngĩhana nĩ niĩ mutha wa gĩtũma kĩmenya njikare yakwa hana rigiji rĩu andũ weraga rĩu ndamũigagĩra nginya kũgũrũ guoko kĩande nĩ maheni twamũigĩrĩire kĩangide no nĩ ũyũ handũ atware agenda iria twerĩtwo tũtware agenda rĩ athire kwĩra mũgathe atĩ ĩtwaraine na mũtumia waku ũcio nĩ mũndũ wĩna hakiri njega ũcio nĩ mũndũ wĩna hakiri njega wa Karanja na kaba igaikarire hau kwenda ndaigire thutha-inĩ aca thutha-inĩ koguo ngamenya atĩrĩrĩ nĩ thiĩte nduĩkĩte mũndũ mũnene thĩinĩ wa bũrũri ũyũ mũno na no ũkore rĩu ona ndĩronire atĩrĩrĩ maũndũ mangĩ ndirĩtĩraga tondũ tau mathiko ta mau ona ingĩgatĩra rĩ nĩ kwĩhũthia Ndũgakorwo gwĩkĩtwo nginya gĩtĩ gĩaku hau na gĩkandĩkwo rĩtwa gũtirĩ mũndũ ũkũĩ thithia wa Karanja nĩ mũndũ nĩ boro wa mirioni tũinĩte rĩu ũrĩa atunguire agĩkwĩra nĩ oĩkaine kũrĩa Ecimiwa tũinĩ ũramenya ũrĩa ũroneka wĩ mũtungu kĩhenani gũtirĩ na thĩna atĩ nĩ ũĩkaine wa bondo ũkuagwo nĩ andũ ũru mũno ũkĩrũgia kanua mũthuri akĩaria nĩ kũrigwo ndĩrarigwo atĩ wega kuga nĩ andambũrire nĩkĩ gũkire rĩaku nĩ ngũkira rĩu wa Karanja no igua nĩ thiĩte nduĩkĩte mũndũ mũnene mũthũthũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ koguo nĩ ndĩrenda ona niĩ ndĩmenye harĩa ndĩ rĩu we rĩu gĩtĩ gĩaku gĩakorwo kĩandĩkĩtwo hau ũguo na hau thutha Bote Njogu ndorete boro wa mirioni ndiĩ ndĩreka video ya gĩthweri Gĩkũyũ Agĩkũyũ arĩa me thimũ koguo gũtirĩ mũgĩkũyũ wĩ thimũ nĩma ndĩramaki na ndũrĩ wandĩkwo ona rũmenye ndũrĩ handĩkwo andũ kameme-inĩ niĩ njĩri ũyũ atĩ ona twĩrore mũno tondũ ndĩrarĩkirie kũmenya na ndirĩ ndandĩkwo kameme-inĩ mwana gwĩkũria wika ũguo ndirĩ ndandĩkwo kameme ona nĩ no mararũka ta mũcua ndarũka rĩngĩ genetically mwana wa ndĩia koguo njũĩkaine ndamakire ndathiĩ handũ hetagwo Habakaba kũrĩa ngũkũ he handũ tũrĩa hega ngũkũ kega mũno ga gũtherũkio ngire ngagwetaga mawĩra tondũ nĩ ndĩrathiĩ ngaigua nĩ mũndũ kwĩna nĩ ngweteire ũrĩa mũthuri wĩtagwo wa Kabara nĩ hoi ũtanakinya ũnjei hega ngũkũ karugagwo naturally gatherũkagio tondũ gatiĩkĩragwo nginya gĩtũngũrũ gatiĩkĩragwo nginya nyanya kuga rĩu nĩ makendete mũno nĩ gũcũra rĩu mwega mũno rĩu ndathiĩ hau
Ni hurukite nigwa ni njikirite gakubia heka kubia ndebagio guo ga gugithima thima andu tondu mabani ringi magekuona megutiga kuria muhurwo mbica madaiguire muthuri ekirite video ya Wanjiru nake Wanjiru aragweta ritwa Itina no ndanyonete ona ndari aranyona na ngikiona andu aya nao mena miaka no marakenio ni ndeto iyo tondu riri aiguire Itina agicoki thutha riu Itina ni riatigire gutuika ati ni urathoni Itina tikigwetagwo guku ndakwira aniriire biu muthuri akenete biu kage riu ngirite u biu ngina thekagia uria ndari na Wakaje katerere interview utwitage mundu ria kereke tondu nie ndiraigwa uru ndiraria nie araria riu muthenya wake tu wa gukiaria umuthi ni muthenya wake wa kwaria na nona ni anjirire ngire na twinawe niguo tuthekaga utwitage mundu ria ora ndiroria atiriri Wanjiru andu makinya magikira ngui handa-ine ri ti kambuni gutuhumba kambuni cia tuhumbi ino iretetwo atia Sovereign nio matuhumbite Sovereign ni kimekaga na munene kuu ni mundu witagwo Maureen actress ex wake Aubo ni ex wake Jori atiriri twahurwo mbica mundu ni amutua ex ni ex Maureen akoragwo ex waku na gutiro ndukajiguira ex ni gikwenda kiambe gikimenya kidiviral kiuge ati tondu mundu mutari mwako manake no atuike ex Maureen ni ex waku aya moyaga ngari magathie Ndabe Ndabe kuria urari agakura teria magathie ku wira uriku Kai bata ni wamenyo ria kinu bote ndangitwara na muiritu guo Iritu ndo nandekanira marua marire metaga ex Maureen ni aratuma nguo njega tondu wakaranja nirona twese ndingemeregire tondu nguo ino ni njega biu ona Sovereign ni njega muno areka muregetha ki atia hinje nigetha hinje njitagwo Steve Curry wa waya Maria Sharapova no uri thina wake ukagira haha ngugi Wanjiru baithe no uhinje we no riu aumagaraga rucini athie gutengera agoka karinga mikorogo we kwaje ndwacoka guthiko jambia kugwa kameme tondu mwina muthoni ni ta mwendaga athire ta mwendaga athire kindu gitunguhagia andu muno mikorogo itatu agacoka toro tondu content creator na inito koma muthenya muno ndukagerio ni wanjacari na mugwanja haya agacoka toro agokira mugwanja akahiuhia ngima ya ira mundu renda kuhinja riu acoke ingire riu thimu-ini maundu mangĩ riu content yake no riu biu ngugi wonaga muci utatu kaumirira we nona atahe na future ni miaka 10 na tugaturania tondu wa riri Ngai aiko ni tugianaga uguo naigua nguo twareherwo ni ex wake Maureen actress niwe wina kambuni ino nene ama ex make ni mahingurie kambuni tuthiete muno tondu ndakorwo ta uriri ha watukora he gwitagwo atia etagwo Tango maingĩ tukorwo irabu na watukora aha Tango ri ndamuririkania ndamwira Ngai ni uririkana ha tuokite tene twamenyanĩire hau Ngai Tango nĩ tuaine no ndeti ya mbere twathire Tango ndeti ya mbere mwathire hau uguo ni kundu ndamwitigagira how was it kundu ndamwitigagira imagine twathie au turi ahumbe aza ni kenya memeja ate challenge cia TikTok na tuthiage kasi ya kuino ngina ndetigagira kumunyita muoko muini hindi we ritera kuria mbere kumwona wa muonire Tango asa nä ndamuona ngä te nä anyonangä no ndäti ä rä a ĩtagwo ndäti ya mbere ndäti ya mbere twacemanirie Tango hau rä u nä o twagä ire na connection twatånganä te Jimbo Jimbo no Tango naigua nä kuo rä u mwatångana we nä wamuonire å rä a wamwona nä guo hanaga TikTok mundu mwega muiritu uyu ona tiga atetikitie we mwenyewe ri tondu ona ni ararega muiritu wa wira we tiungane ukirehe muiritu ucio haha ni ndeto citu tukuragio ni ndeto citu tukuragio ndikenagio ni na thutha yo kenagio ni ki na wona ndehete mundu na thutha munene ni tondu ndiende ni mundu rume uri kucio takenagio ni na thutha asa kwina andu makenagio niguo you know hatufanani we ngugi ni ukenagio we ni ukenagio we gakuonie na andu angĩ Ngai ni onio ria arahinyĩrĩirio wakaja na riu arakenio ni atumia acio ati maretwo Tina na Momo uria wainĩirwo Momo maranjĩrie ndĩmũgeithie by the way matwendete mũno niĩ na agĩtũmanĩte ngeithi nginya mbere ya nayo ĩno aratũmanire ngeithi ciakwa gũkĩra we nĩ niũĩ aige ndĩmũgeithie
Ire amenyo ni agacagua. Na nĩ ũramenya ũcio momo rĩ. Momo ũcio mwerũ. Aiganaine na Mbote. Rukamuone mutheke. Nyani yao ni kuina kunure. Mabanyu. Era wale ile ndo siake. Era top shooter ko. Eni. Ndio ndatugara nake na ndona ngarororia mbica. Na muona mbica-inĩ. Ukona mwai muno. Waya tugona twina. Tiga mucere. Naciari itu ni magakohoi. Tondu ngere turatuire atiriri. Kuma umuthi na nitwanire haha. Adirai haria. We niwe our official blogger. Toria kururie wa Kiengei. Tondu nitwire blogger ni irathukuma ri. Official blogger. Uge uthukume na nitwakurathimira. Na content icio ikuhe mbia. Tondu riri twikagira kindu aiyite agekira gwake. Wakaja ni andu aria matakomo itugu post ki. Wabaya mekira kindu nga. Utwa gutua. No atikie ngode munene guku gutiri gwekirwo video ha. Gutahatire hekero customer ni mathamirio magera mwena uria. magera ru murango uria. Rigo kore ko tatutaririe. Guku twi guku kwa Modern Furniture Pacific. Kabuni ria no metie bio ni de kabuni ria go no metie bio. Guku Namco. Kudi kauma nani? Niko musarara Amco. Dio sere. Wow, karibu sana Amco Properties. Kabuni ni warura ya ndeto ya Gikuyu. Ni tondu mundu uyu ri. Munene witu weruraya. Ni. Munene witu US thaici tondu ndikuheni andu. Migunda itu muno turendia US. Okay. Andu aya diaspora ni mendete riri. Yao ni ku invest, mendete handu ekuigirira mbia hagakura. Kuria turendia ri. Ithui ngugi tutiendagia marindi. Nirani. Ithui twendagia Gikuyu kundu raka muthenya ucio na tukendia kundu gwitagwo Kemuka Gong kundu kurakura. Murenderia mundu urenda kugura na gaka. Yes. Mundu urenda etagwo ready to build. Ready to settle. Kana mundu ringi aigirira kia kiu giake ri no gikamuhe mbia. Gikuyu ndeya. Ati ungigura muthenya wa umuthi. Ukuhe kindu mwaka umwe ndukendi uria wagurire. No nginya ukorwo na mbia ndabu. Yes, and by then na sisi. Thank you so much. Nona sio mainuka na leviti. Kuga ni magura. Magura metereire delivery. Okay, that's beautiful. Leo jori atiriri. Leo ni heka uruko mutai muranjira. Kapo kinyaga handu ha gwikira ngui hana-ini ri. Tigo kienda na makaranja. Ni love. Yes. Ni mapenzi Ngugi. Mapenzi utakwihithira mwenzako. Tutiehithanagira. To be together. Kai wakaranja tumuria ri ni mari mekira ngui nene na mabureso. Ora ni arionekana. Wakaranja na mabureso ndoikaine. Mamenyanire me 6. Tukinya handu tukorani na watu. Mamenyanire thukuru. Ko tutionanire ri ngiriku. Akajira you are the right choice for me. Tajira kiwa kuwejira. Haya ni ona ngeikaraga uguo ngerorera video citu nguga ni no nyende kumiti Mbote na Wanji. Tureyuragia uguo turi eri ni no nyende kumiti andu aya. Mungireki. Tungiendete Mbote na Wanji. Ngai ni giturande matumagira message. Ni reason fan abati gutumina. No kuri we no ndu waku agikona tumenete. Agikona kuge ni twirolagira maundu. Inyo mukerorera. Tureranire atiri you don't have a reason to hate us. You don't. Why should you hate us? Ndo juri atiriri. Wendo kai wendo muingi ati inyu andu aya. Muno taru agikobe mutiri mwekira na mabureso ri. Ona tuthi twahoro mbica tukahoro mbica tukiono hamwe. You are missing a lot. Wakaja taru gitari ena ithatu na tutie tuona ona emwe. Ona tathiri ndukaigua. Ona rekana batithirio Sunday. Na njira taria. Koro tutire Mbote na Wanji ruri. Ni tungikenagio ni Mbote na Wanji. Muroiga ate. Niguo tuyuragia TV-ini. Ni tungikenagio ni tungire twameta gwitu ngina mari sapa. Ani urendia. Twete sapa gwaku. Wakaja no twe smart twe na ngui ana. Karibuni. Yani mwe very smart by the way combination ino ri. Ria turegete kuona kaposi cie gwikira ngui hana it's a wrong time. Tondu people matiendaine. You know people. Tondu taru na aria twabuataga ri tutiriga kumaigua. Aria mama. Taru ni mwana tuonaga andu akambe wa Jesus. Ya tutimeriga. Mareriwo matiriga kugia kana matirendi. Kaja kengere itura ri ndandikithiria andu no na ndereba cio woka. Ona ni nyandikithiti. Guku. Ni andeia. Ni andeia. Na uria ngiguo ni wetagwo Mungai. Andangeria gukwiriria haha. Kindu kiuruta gicagi kianyu. Ona ungigakinyo hare ukeragwo hati mundu wateithirie. Atire niguo muonekana andu anene.
Makimi kwerwo atia? Yes, gaitheka. Na ndari maiki. Na ndari maiki araiguĩka gũtũkĩra. No batha nĩ ũkora mwaĩ magai. Mũthuri mwaĩ. Rĩu njũria atĩrĩrĩ gũkũ wandĩkithĩte andũ ta igana kuma rĩrĩa wokire gũkũ. Ndiagĩte ndorete 10. Ndũkae kũndara. Nginya aya. Nginya aya. Nginya kumani. Niko kwa kile uko ndareirwo nĩ gĩthomo gĩakwa ngũgĩ. Reception. Kwa kile okara ngudakorete. Ba wakori ona Triza nĩ arokire gũkũ. Marokire. Gũkũ rĩ bate akora karangu na rĩu Caina. Arathamĩire Caina. Ndamũrani arathamĩire Caina. Ndamũra rĩu Caina rĩu kũu ũguo. Kũrĩa no mecuha. Mũigaia gĩcuha. Ngaita njĩra mũigaia gĩna nĩ gĩtungatia gĩcuha hau. Ũcio nĩ akinyĩte hatirĩ ũndũ aretigĩra rĩu. Ndarĩ Ũndũ mũtũrĩinĩ ũkinyaga ũkaigua hatirĩ ũndũ ũretigĩra. Wanatangatha. Ine wakaraja. Wendo ũgĩthiĩ hau igũrũ. Wakaraja. Wanatangatha ndebe igĩrĩ rĩ. Nĩ atĩ ũngĩtigĩtie. Ũrĩa hakire gĩko. Tigana yo, mimi ni mtu wa bake mzaeni nini? Mimi Steve Curry. Wanja kĩrĩa no kĩ. Steve Curry wa waya. Ngahota gũikara mũtheri. Ndingĩhota tondũ nĩ ũndũ nyendete exercise your body. Tarĩu nona ndeno yothe ĩno ti nda ya mwanake mboto wakwa ndakinyĩtie mĩaka 30 andũ matigage kũmuona tarĩ No ti kĩrĩa. wĩroraga andũ othe. Ti wĩroragire Raila. Unaenda tizi. Ugathiĩ tizi ũkoragwo nĩ accident. Hapana lakini babe unafaa. Tarĩu ndĩmũtigaga. No nĩ kwenda gũtarwo. Niĩ ngũgĩrĩ nginyĩte handũ mũtũrĩre ndaũrora maũndũ marĩa maragererwo rĩ. Ngaga ũkarigwo mũtũrĩ ũko ũyũ wake. What is life? Mwe nĩ thiangaga kĩrĩa bata wa gũkĩa nakĩo. Ngeyũria atĩ maũndũ maya mothe ndakũgĩa rĩ gũgakinya mũthenya ũmwe ngoro itarĩ. Imagine tarĩu indo iria ciothe ciatigwo nĩ Raila. Njĩra Wanjiru akamenya ũrĩa aikarĩte na andũ aitũ. Nĩwanyita Wanjiru tondũ mũthenya wa mũthĩ ngũgĩ ingĩhera rĩ ũngĩkorwo mĩri yaku ĩtarĩ mĩrũmu thĩinĩ wa mũciĩ. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru ta mũthuri ahurũkĩte. Mami ndegwĩtĩkĩra gũkũne. Bro box nĩ yagĩrwo. Nĩyagĩrwo ma family nĩ ibagarani. Ndangĩneo. Rĩu mũndũ nĩ ikara hakuhĩ na mũndũ wa. Rĩ no one tongĩneo. Na no mwambie gũcambia andũ aitũ nĩo. Ndingĩneo kĩndũ tondũ kwanja he sister yake wĩtagwo Diana tũtirĩ ndũgũ nĩmenyaga nĩ wagĩire pro box ĩyo. Diana ndanyenda. Ũrĩa ũngĩtagwo atĩ ũrĩa ũhikĩtio nĩ ũrĩa. Ũrĩa Diana babysit. Geretie kwĩyakanĩrĩra gwĩ sister yakwa ndanyendete. Sister yakwa rĩ aragũragĩra sister yakwa babysit akanjĩtia mbeca nuthu. Mami ndamuonia thibitarĩ Wanjiru ndũmuone tarĩ sister yaku. Nĩwona Ndĩrehakanĩrĩra. Ine geretie kwĩyakanĩrĩra nĩ ũngĩhikĩtio nĩ kĩhoto. Jerito. Jaine Mũrugi chef. Aikĩtio nĩ mũthuri wĩtagwo Kĩhoto. Kĩhoto ũrĩkũ wa mĩthako? Ũngĩ. Kĩhoto rĩu gũtirĩ ũngĩaruta na tiga kuona. Yaria Kĩhoto atĩrĩrĩ. Tondũ kwĩ ndendaga kũrũgama gĩtĩ. Kĩhoto rĩu arũgame gĩtĩ kĩa ndĩia. Ndĩmũsupport tondũ niĩ ngũmũsupport ngĩraga andũ atĩrĩrĩ. Woi, hei mũndũ ũyũ tondũ aikanĩti gwitũ. Aikanĩtie gwa celebrity. Kĩhoto arũgame tũkamũsupport. Kĩhoto no nginya Kabe ũtangĩrũgama arĩ we. MC niĩ ndirokagĩrwo kũu nĩ andũ aitũ. Wewe ndarĩtwo ũrũgame oro kũu. Ndana nĩ agakenio mũno nĩ auga O Benji Kĩhoto. Benji. Na nĩ kũrĩ Wafula. We Patrick ndũngĩrũgama rĩkĩ? We ndingĩenda gĩtĩ kĩu. Gĩtĩ MC ũrĩa ũrokagĩrwo na ũrĩa na MC wa gwitũ mathĩna marĩa aragerera. Acoka ndahetwo mbeca ndĩkaunti. Na ndũnetwo. Rĩu we no mũcara waku. MC gĩtĩ gĩkĩ ngwĩrĩgire atĩ nĩ gĩkoragwo gĩconnectĩte mũno na ground. So people are entitled to you atĩ nĩ ũbatiĩ kũmateithia. Kĩndũ gĩothe Ona MC abatiĩ kũrĩhwo goro gũkĩra MP. Tondũ nĩ ũrehagĩrwo mathĩna mothe. Akĩrwo ũrehagĩrwo mathĩna kana akaheagwo pocket money ya kũhe andũ. Ĩni. Rĩu rĩ Wanjiru ngũrie rĩu rĩ mũirĩtu wa wĩra nĩndĩramuonire nĩ mũthaka ũcio ĩ. Nĩ ndamũrehire. Mũthuri wakwa ndakenagio nĩ kĩro ta kĩrĩa. Niĩ nĩ njũĩ. Ngai bote niĩ kisi wake ũngĩkĩmuona ũre. Ũrigwo kana wa celebrity. Nyamũ koru. Koru rĩu ona ũcio nĩ ndĩrona.
Yo no hari uguo arathi uguo akandurithia twitanitie kamurora ri. Ona ti type yake. Nene. Muiritu ucio ni wira aroririe. Na ringi no one mundu we mutungu twe ndaragerera mathina. No kiria ndirenda Wakaranja ri ngwandika. Twatunganire. Ari wera maundu make magicoka thutha. Wanyita ndiamu. Uri, arona tari. Na aratuire ni ekuruta wira. Ona wamuona na ndwara ari. Ni undu kuria ni ari na ndwara. Ndu wina iPhone. iPhone muiritu wa wira. Riu we mwitikirite riu. Ndie na thina ndenda tutirihane wiki mwenye ni uria hiana. Ninge mundurume wa wira. Nui ni marandikwa rume. Ira rume ni marandikwa nao. Kwaja nduri wona kindu kiega ta wandikite mundurume urahota kuruga. Yes, they are there. They are good chefs. Yes, go Google. Okay, yes, go Google. Muiritu wa wira gwitwa komagite-ini twi one. Yes, mundurume ari komaga hau. Aiwe ugetha marana. Ndakwira interview ino ni urimenya ndire njongi we. Ni urimenya ni ndire mucongi. Ningite mwanake ko. Bote ciragia niwe muthaka. We ni urimenya ndire njongi. Na gukirare ti gukiga. Ukira ti gukiga kandu Wakaranja no kindora ri kandigitie meidi iyo ha ndimukinyire. Ne juga oru. Ndiga ana simukona gutha ingi tondu ariri. Wiki araugire tumuhe wiki ici. Oru atigite kurakaria igathi anga ku. Naroka na miji. Maundu tirire ariri. Ti muiritu wa wira mwetagirira muke mumubundiri ngina kuruga. Ti mwagira akina ngofu. Wanjiru au ni watari ara understand. Unaenda unachukua mtu Mombasa. Mundu thomete. We ngugiri. Pira ukuruga. Pira uciendu ni ndiri amecere yo ya gutinde kinoria. Tathikiriria ngugi atiriri. Muthuri ni abatie gwetha muiritu wa wira. We ucokiete muthuri to we muthuri. Ni njuri atiriri. Ni uramutumite. Kia gutura heagwo mara na kwika ati ruwa. Tondu ari aruta mburi cia thuri athomithio kirira. Uria kiuria kingi. Nicio ya mukondo. Nicio. Uranya thubu wa ukwanju ucio arathondeka ngina ukwanju. Mutumia ucio. Kuna nazi. Amenyaire kou kwanju. Na kukuna nazi. Tutoke kwa hiyo topic sababu tabotore atiriri tondu we wari Germany. Waithaka nyititwo niki? Tatu ena Wanjiru ndeto icio. Tutie twamenya wega ndiari kuo. Tia ucokia maundu. Gugithe na gucokia. Ni gwetha kindu kiria ki in public domain. Ndehitire na ngiwira mutumia akwa ndikamuhitiria ringi na ngimwira ni mandiari Germany. Bariku tacokeria akome kamera-ini bariku. Nao. Tia nao mundu ndona ngugi. Tareke njiri athuri haha ni harendwo rimwe ukoyaga time yaku ugathii ukariha BNB ugakoma wiki. Bata ndongiriha rumwe. Uyu ari rumwe ika. Peace of mind. Asa ikatiriri. Aria moconore ngoma na wihite bari wibika. Wihite uthikara uguo. Wihite na Ngai. Ngugi ni ona ndathire BNB ngigura nyanya na tutunguru na haya na kanyama uguo. BNB ngira fridge. Ngiringa mirema. Cha. Ni kuri wifi. Na saja. Ni uria gongo nogetie. Asa ni riri peace of mind. Rimwe mundu ndi aure muri gutikania na rimwe mundu mene arabatara guthii handu angiuga. We ni uri wauma kwa ambulance kuma mwaikanirie be 6. Tabotiga tandu we ni wararagia muno interview no. We ni uri wauma gwaku na mwaikanirie. No ende. Aikanirie 6 uyu na ndare imaja wake hiko. No ende. Ndare imaja wake hiko Wakaranja. Utakinyitie miaka. Aya matho mari production maigua mawatho ma mwiriri. Wamuhikirie ndako. Akigia mbureso. Akiona Wakaranja ni akuohwo akimuhika. Riu ngugiri ngwire athuri ni maragerera maundu maritu muno guku nja na riu kurendwo atiriri ihinda rikinye athuri ni maroria handu mangiuga mbu mathi makaugiriria nona kwaja athuri ta inyu mutanyuaga Ajira second ogoti bu handu mukuga mbu ngugi twetheriri ni ona ndegire nona riu magongona ni marekirwo maingi muno no twenda gwika Muratina festival ndenda njethere athuri igongona riao moke na inyatha matinde makihura nyoroka mehake ndaka matinde kuma
itari sati uguo yani handu ma relax endaga uria kuremia andu kaundu kena umithio ri ati uria angita athuri mabanga uria megwaka athuri ma relax matinde ma relax ku na mainukiru magakena muno ni ndakwira atiriri na niĩ ndakwira uguo ndakwira ndingitigwo ubange athuri kana wiki atia ndingitigwo ugakorwo wi ndakorwo kou athuri ngina gukorwo na face painting macoro Muthuri acoroka turia. Muthuri agacoroka nyau agakena. Agoka agacoroka hahanda. Ta imagine toria na kanyau. Tajira toria kene kene. Na kanyau. Tajora to kanyau. Karakamuku. Na twekira ngina tunyamu. Na tukamakania tuthakire ndi maundu ta maundu makene. Ngai ndita bakatondu na bote. Ni kugiona gutirari thayo gwakwa riu igwe hindi yo nyuma hawa kabari. Kigo ndiari agacaba muthuri ungiera njiria. Ano mundu ari ugathii urakarite tondu mundu urakarite na ng'aragu no itume umwariri nderwo ndukengu ukorume kanyamu abathi totarite kindu kena ndugira ikoro nunite kuu ugetua ndurenda no we hindi ni urite ona twaranirie twina irori mukiheo nguo ici kwa nguo tutuma tuma na Nairobi CBD thiini ni tuli mihango ya kuria ni ona turagia atiriri hau couples muhotaga ate gutindania ithu tutindanie riu kuria pahiru tutikirorete anyoko na manja iguru turorete nyoko na manja iguru nikio tutagutindania nyoko na manja ri ni role model tau ni ire njira gutwara nyina Bless wakire tene muno we ona ndumu postaga akiri ho murendu ndamwira kwanje nyu mutanyua mwithina umwe njira bakaranja uria monanire mutumia wake bakaranja akinungaga cai mena ngita ta ithatu riu tajira hi anunga nduma ria tajira oke muinuke hamu ani ndige tau murage bari kuona mutumia wake tajira matiganaga na ndagika ithatu nigetha wazipia giko waruga akwaruga tigithagia guku office Kauga mundu ya mwakinda. Na riu wega wa ngeweta wajeri wa Texas wajeri moragia atiriri. Fiumu ya buciri-ini mwatinda irio mugitwenderia irio. Twajeri inu kenda kanini akaruge mbere. Tajira. Mutige kuwe haga muri. Andu ta ithuĩ na tutiririkana kuruga tondu naigua haria twanyua no twakuria. Tau no muinuke murite. Nini twaruga. Tukiria bara na ndau. Tukiriaga. Na sapa twaria gatheri twetia gatheri haha turire haha turie gatheri ndio kana ni kuwa twaragwo ni athuri wajiru oe base ziri ati no haha eta wate eta gwa kesia ya kesia ndio ndaingiririo ni na were oi ti haruga gatheri ka nyama akesia wewe unajuanga time ya interview sikupeana stories zangu zote ati wo ya hata ide polisi athuri ati heagwo mukua tu ati ukaigua hakuira ihi ni ndamenda athane agwa thambie mara na ni nderwo ndu njwe kuigua icio ndacirongoreria nguciruta muno ruta polisi athuri mathiage githaka kuria mburi we nawe ne agwo mara hau umirie to ukaga we ndurute mburi na ndake ngwire mundu uyu ni kurega regete tondu ni akiraga uguo riria twi nake handu kaigua group makoragwo nao ya aremi agicuru aratakia aremi take akamerira mburi ukaigua atiriri mbere ya andu ndera aratakwa mburi mburi ndoya atware kuria thuri handu agutwarira akendu twarira thuri uyu ni muthuri we na miaka 30 na aceraga na andu 2,000 agicuru ikucono kangiuga uguo gucono 2,000 na batikaritie tajira Kira na makanika ngari yako kada kandikagia. Atira Geti. Ano magai mane tukora musenene. Ile yona miaka 10 ndingikona mundu utari serious. We ni wonaga miaka 13 gako hamwe tacokeria kamera. Tugweterera maundu no meguthie methigite. You know we live today. Taru harera gwakiko ati ko gia contract ya miaka igana ona. Ni onete kaundu kau? Iyo tutingihota contract tuikaranagia. Ithu na wajiru na no tuthie tuhitani ndagika ino. Na tuthie thina na tucoke. Na twani forward. Na twera arumiriri. Mwako utanaruga. Esa place tukumaringa na tuiga we no gako we bloga hau. Ni no ni bloga riga ko ndeho. Bloga itu.
Kuria TV ni wake Ngai. Na wona aciari itu ndukana mahunge muno. Ndukana mahunge muno makahota kuheana ndeto cia thiri. Menye matimenyerete kamera no matimenyerete. Ndenda ukona waya. Nakogotandå andå matua thimå yakwa nä thire nä ngiakuonä tå chata na waya ni ngira namba yake ahai naikania kå ndå nä må thee ikara handå ahurå ka handå ukamå ikä ria ä rä mä cuba Tomatiru. mä barothi gana ä rä å guo ona ngä mwä ra ciakwa njå ru anjirwo agä thiä kå thitera gwacoka kwä må rå Yangerwo ndå rä å ngä å kona må karangi. thiä ikare kwä må thuri guo akori å rä wona twä na nyå kwa twä na gä keno atä na hane mamu wanyu wanjiru mamu wanyu ndarä å ra mutumia mwikindite mutumia wa kanitha ke ngwire mana nä ngå ruta wä ra na rä u maya nä maå ndå ma må ciä biå tondå nä mami itå ndarä å ra Ni ta ijuraga. Njurite maigå akamä ra nyota rä rarä a mbukundu ndagä ka igä rä nä rä thire Reke ngä kwä re kana nä å tuä kete atä må nene kå kana nä å tuä kete mbä kå niä ndå ngä nite kana må thuri areka maå ndå wonanagia wä må tumia nä gå kirä rä ria maå ndå gå tumä ria gå tumä ria ndä kä rä gä tungati niä rä ndä kä rä gä tungati reke ngwä re å guo niä ndirä wa gå tumä ria nä ndå kå ndeca atä å ndige hau tanjä må tumia å hana atä ndä må tumä rä re athiage kå rä a guothe kwenda atä ndumä rie maå ndå ma gwakwa we komorote rä ngä må thuri awa ta komorote rä ngä rä rä ti ihinda rä rä a rä aiganagio tene atä nä amami we ndå ngä hikä rä rio niä ndigä tä kä ra aca igua må tumia igua gatha wanjirå nä arä ora nä araraga maingä ndä gå thiä gå thiä må ndå wakanja ndå rä wanyite tå kwä raga twä må ndå gwake waigua nä wanoga må ndå akeringa gwake wä ra å cio nä guo arutaga mwanake å ranjä rire ahikanä tie mä aka ätatå mwaka wa gatatå mahikanä tie no angä tara rä rä a manakorwo rä u må tumia nä å rangaga maingä rä u angä tara rä rä a manakorwo hamwe rä ti må kinyu mwaka agaikara mweri akora ena ihiko anga nä nditå må no weta twä re ithe tuwe wikarä te kä iko-inä mä aka 50 ndå tå tarä ria å roga kä iko tene igå bakanja nagetue mwanake må nini kä iko nä nditå atä wonirwo na ng'ania no no rä cokie thutha atä iko nä nditå nakio mä aka-inä 30 no ciana nagä aku mwä na promito nä kä må guthå raga må aja puromito nä kä må guthå raga kä iko koracångä te nginya tå ngä te må ndå na nä må ndå wä na mbia tå rage toro ndå gä nä endete promito agä cambio nä nyitwo nä oä nä guo nä wä ra å rä a marutaga tå thiä ndä ragä no hena tå thati tå tå tumä te nä å twarete tå thaka må no kanja garakorwo kahingå kä te å guo nä tå thaka må no wakanja neo ndo nyihie gwa candi nä gå kä te na nä gå ria candi må rie wamenyerire nguo cia tå hå wakanja ndeo rä nä å kwenda å nyihie gwä ka atä nä getha nyihie tondå rä rä weight yaku height tondå we nä ta tå iganaine nawe ndå batiä gå korwo na kiro nyingä yå yå ndiga å reke ikare tugatå re å yå arehirwo thä akenagia andå bata wakwa ngä må ria ndingä hana bani ingä gä a nderu na ndige kå nora ndingä tuä ka bani bata må ragia atä njå ragio må thuri akaruta wä ra å rä kå rä u rä gwä kä ra nguo cia sobreni wä ra rä u rä era tå kwenda mbere ya tå thiä te kwenda kwa må rage rä nä guo kagema nä arokä te kå njerera na aranjä ra atä nä ararumwo nä andå atä ndarä nderu å ngä må tara atä a ithuä nä tå kä makaga na wathe ti kwä remwo witä kä re werwo wä na nda å kä rä nawe ndå rorete kå haå ra bå rå ri ona ta iä nderu rorete kå harå ra bå rå ri itacirä nä tå kå hota gå kira no nawe njå ria atä rä rä we nawe å cocaga må thuri twarä ri må no nä twä na ndeto rä u nä twaremwo gå kira nä tå kå hota gå kira na ndeto icio tå harä rä igå rå ngai må tigacimbå re haha twe wagakaranja na igongona ena igongona rä nene må no mbaithe wä kå rä ihå ra ndarä eka igongona wakaranja kä rä rä u nä rä mbere rä a må ico ona nä rä rä a ngeka ngeka rä mwe na rä a må ico wakanja rä rä a twä tä te rä nä kå hingå rä ra mamu wao maita matatå mwaka å rä ke tå må capotage tarä u ndä narä o burudani nä ngwanä nä andå wanjirå no wanjirå wakwa nä aretä kä ria atä rä rä content nä irathi kwä rwä mbo
video turaringa milioni na thiku milioni in fact in more than ici guti andu agi content creators couples mahende Julia guti content creators couples mararia bururi-ini wa Kenya tiga inyui aya wenda kuja nituigite akajimu ai eh Ijumu kire mbere ya kambi wa Jesus. Wow. Thank you my We thank God. Mama na mekinyia milioni. Wewe no gethi uthia uria wira uragia atiriri. Rora ya video no. Ina ndagika cigana? Mathaa 22. Ndigirira kinya muthenya ii. 1.2 million. Arabu. Ile mabote mori okowe mutungu ta makoeje. Ile. Alafu. Ebu na makai. Ngirokire ya uri ri babao. Urigo kokire. Aigwire ni uragwite. Atagwa marona gwa nguri ai. Kambi. Akenywa uranywa hana mwari guo ni aringe kire. Ni araringe kirio ira niguo arauragio. Muthe Mweri 30 November. Wow. Twakorwo kuria Ihura Stadium. Na wende kibakaraja ni tukwendete riu turaritanira tari ritu. Tari ritu. November 30. Ihura ri mwena uriku. Ihura ri haria Murang'a. Nona county assembly ya Murang'a. Mwena uyu ngi ni Ihura. Ni kiharo kinene muno. Ya huku ni witete Wajacari. Wajacari ndimwitite. Agakenia andu. Kaigongona ne wakara. Wajacari ndimwitite. Ndama wa mobile spares. Murage. Kagoni. Ino ungi. Amco Properties. Ni arakorwage. Ni ndirandikire ngugi Amco Properties. Na ni ndanirira haha. Ngugi ni aroka Amco Properties Limited. Nyine ni ndanirira uguo. Kambuni itu. Aciothe. Hari Ihura Stadium. Wow. Kuu ni tugekinyia biu. No ginya tugoka. Niguo. Uyu wana kwendarĩ akuringagira video tuhu. Uri mundu mwega. Baitha ni niguo ngoragwo ni ngugi. Ni ndakwenda na tuhu ni njikaga nginya tugithia andu na Wanjiru ni tukurihiti video imwe njirage. Ni haki ya kana ureka bote. Hihi muthuri ucio ni angenia. Age. Na ura ni anjiri ni amurutira wira mwega muno. Kiharu technical. Ndi mwathite kuguo. Ni mari mathi no ndia mathiete ndiaiguaga wega mwiri. Ni ndatwikire member of the board. Ndu gwitwete kuwa Karanja. Member of the board. BOG ndamaigua ato ya school. Ate mamu anyiri atuika wa BOG. Karo Technical College ni mararuta wira mwega muno. Ndio ni marafundithia. Ni ndigane ya thirikari ndacoka. Riu ndi member wa board ku. It's a very nice school. Kuu twana twaku tuguthoma tuhu. Igora ndia kiratho nigetha tuikirio kindu tukumwira. Na ngina me hostel. Na nĩ gũgũtwara by the way. Na gũthomithanagia nginya driving. Mechanical courses, plumbing, hairdressing, andũ maũndũ mau. Wanjiru is a very big twina college tukira andu 2,100 Hey, nĩ thukuru nene. Ti teno. Nĩ thukuru nene muno teno. Yeni andũ akũrĩa gĩcagi. Ciana tũraigire atĩrĩrĩ muno. Ndĩra andũ magĩe technical courses nĩcio cia bata muno. Ngũgĩthiĩ korwo ndacokio mĩaka ya gatene. Ingĩakĩte kothi teno ya Murage. Tau twathiũrũrũka gũkũ ndagũthiũrũrũkia ngũgĩa njĩra atĩ biũ mia tũthiage university tũgoka kũrutĩra mũndũ wa 8 wĩra. Ta njĩra. Imagine. Baithe arĩ na technical courses. Ta mũndũ atĩrĩrĩ, mũndũ akĩrĩkia cukuru nĩ akoragwo nĩ torimũ mũndũ ahũthagĩra tondũ rĩrĩa ũrerwo wĩke technical courses wĩ ũkoragwo ũkĩona ta wacokio thĩ. Ni kwaja ndauma 8. Airĩtu aya twarĩkia nao. Tathikĩrĩria niĩ ndauma 8. We ukona tarĩ wa. Thikĩrĩria tondũ we ũkĩaria ndwendaga andũ angĩ marie. Ndwendaga andũ angĩ marie. Niĩ ndetĩtwo polytechnic. Wĩtĩtwo gathomere kĩ? Polytechnic yetagwo andũ a Icoya. Naigua poly. Ai wa ni kĩndũ. Ukamenya arĩ na Nĩ Wanjiru nĩ ahithire grade ciake no nĩ thiĩte ngĩmenyaga tondũ wa mbere nĩ anjĩrire nĩ etirwo secondary yetagwo St. Tito. St. Tito rĩ ngũci atũma marũa Kenya ng'ima. Tatara wĩtĩki mũndũ ũyũ na nĩguo mũthuri mũnene akĩnjũria twĩ Mombasa atĩrĩrĩ ngaika Indian Ocean atha. Niĩ thiĩte ngĩmũmenyaga. Twatuĩkire atĩrĩrĩ ngũgĩ. Kũratuĩka ndiamenya nĩ mĩrigo tũretĩtie na meri. Mĩrigo tũretĩtie na meri nake ngĩmwĩra rĩu nĩ nyamũ ĩyo rĩngĩ rĩo Indian Ocean na kũu Pakistan. Akĩnjia tondũ Indian Ocean ti ya Kenya. Yani ngona grade harĩ rĩ. Mũrage nake hĩndĩ ĩngĩ tũramwĩra atĩrĩrĩ. Sirezi Buthia rĩ arakti. Sirezi Buthia. Kĩmwĩra Kada ũthiĩ thieta kuona Sirezi Buthia nyamũ ĩno marathakĩra tũgakora makĩri. Ai arwarirĩria kothi. Ati arathĩnjwo kũ. Nenda ndawa watu ngũrĩra.
No ni urigite mutumia ati tondu ndathomire. Ndungimute. Ndio oraga kothi kau ekirie ga kuruga no irokega. Era itabito twikire ithuothe tujue. Akaja nĩ mũrĩ. Nĩ angenagia mũndũ ũyũ mũno. Mũndũ mwega mũno. Na kapu ya nyuta. Maũndũ matathomithagio cukuru na waigua ndathomire mũno ri. He maũndũ angenagia na mau matithomithagio cukuru mauka naturally. Angenagia baby. Mau nĩ mega. Thank you so much my love. Nĩ gũtwarithia. Eni. He ndike kiuka igũrũ rĩa kahiũ. Ndũraigua nĩ gĩthomo gĩtheri gĩthomo. Bota nĩ ũtinĩtie keki wega. Akaja ũkorwo wĩ mwega numu. Tamaka nĩ kwaga no nini wake rĩu aganaga na ithuĩ. Akona kapo nini ĩrokĩra akamĩũria ũndũ ũrĩa angĩekire. Angĩoririe. Ndangĩũria Wambura tondũ rĩu nona nĩ makĩra atĩ. We bota rĩ. Ithuĩ twakinya kahiũ gakorwo igũrũ wa keki. Ndĩ keki igũrũ ya kahiũ. Yũkaga igũrũ nayo. Ũmũthĩ nĩ gĩthomo gĩtheri. Atĩ aratara ũrĩa Ramsey amba gwataya macia macakaya. Atĩ nĩgetha akerio. Gake akigũka igũrũ nĩyo nyendete mũno tondũ naigua ndũkĩruta wĩra mũingĩ. Atĩ ona no akorwo arĩa cumbĩ wa ng'ombe ũrĩ o hau. Kana irio cia ngũrwe. Igua goya gathimũ akathomamirie kwenda gacumbĩ. Kana igua keki no gwĩtinangia. Mũrĩ andũ aga. Ĩyo ũtaniĩte thukuru ndũngĩ-understand content ĩyo. Ĩyo content nĩ ĩrĩa ũiguaga ĩtagwo ya Crazy Kena. Icio nĩ iria cia Crazy Kena. No nginya ũkorwo ũthiĩte handũ kĩrĩma gĩkumaga na thutha gĩũkĩte na thutha. Ndiora motho nĩ ũkoragwo ũrĩtie. Nĩ ũkoragwo ũrĩtie. Ngai nĩ wandathimire mũini. Mũini. Mwene ndĩroragĩrwo nani ngarigwo biũ nĩ mũini ndĩ nake hao. Mũini ũrekĩrirwo poster-inĩ ya Big Voice. Esa Mido. Wĩkĩrĩtwo hau by the way na Joe Mfalme. Joe Mfalme tareke ngwĩre. Mũthuri ũcio ũngĩ wĩ hau mũĩkaine mũno nĩ ũrĩkũ? Nĩkĩrĩtwo hau. Tigake nĩ Juma. Ũraina Keno. Ngai na kuiva. No yo ya Big Voice rĩ. Botige nĩ Juma. Saturday ndĩika kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Pikash Sagana. Sunday njoke thiĩ kuiva ya Keno. Nĩ ũranyita ii? Ũkĩrũgama Shujaa. Keno rĩu rĩ. Itũra rĩa Keno tondũ rĩ irabu nyingĩ rĩ. Athiĩ akane we wika tondũ ainia yangĩ maraigue kũu rĩ. Makamba kũu. Makora. Ndĩkĩrĩa ngũkorwo ndacoka. Atĩ no ngĩaina itũra rĩrĩ rĩa Keno. Nĩ wawaya. We! Njenjeria ndĩti. Ndaruta ndũkũ. Wanja nĩ ũrarĩine kũu. Acenjia ndĩti. Nĩ mũinũkana nĩ thiti. Rĩu kũrĩa rĩ. Thank you so much. Karibu tena. Rĩu rĩ wanja rĩ kũrĩa Big Voice nĩ tũragĩtirwo. Aini anene akĩrĩ. Aca wanja nĩ ndereta ũini-inĩ. Wanja nĩ Big Voice rĩ. Wanja nĩ ndiĩ ndĩmũnyitĩte guoko. Angĩ nĩ ithweri. Twĩ hau na Joe Mfalme aretwo atĩ a Tipsy G marainĩte. Marainĩte na gaceni. Aretwo atĩ na ũcio ũngĩ. Ũyũ ũngĩ Benso. Bensol ũcio. No muoya ũcio. Ai acio ndũngĩmamenya. Acio maina ndangĩmamenya maina rwĩmbo rũmwe rũkagũthamita na mũthenya. Nĩ ingĩmenya irĩkũ. Igongona rĩgakorwo kũ? Ndiamenya kũrĩa rĩgakorwo ta atĩ ndĩho. Tirĩ. Aba tiria burudani. Rĩgakorwo rĩrĩ kũrĩa kwa Mĩcinga kũrathũkagio Mĩcinga Kiambu. Ndakĩmenya rĩu nĩ atarĩ handũ mũgũnda. We wĩ poster-inĩ ĩyo. Ngĩigua uga atĩ ngũgĩbaka nja ndũrute poster ĩyo wone tũriganĩti na we. Wone tũriganĩti na Joe Mfalme. Nũgũ ĩno nĩ wahaka. Joe Mfalme no compare ũhoro wa Joe Mfalme na kũnjũrika ndĩ poster-inĩ njugĩte wow. Tanjĩra. Ona ndaiguire nginya ke kwa warete yakauga twĩna wawaya. Niĩ ndaiguire ta taicio ndĩ. Ũyũ wa Bote. Eno mũtumia wakwa arerirwo atĩ ona nĩ niĩ ndĩramũteangĩra mahinda abatiĩ gũkorwo Maica Magic. Maica Magic.
Nĩ tũkonia andũ itĩ. Tũthiĩ. Gĩtheri nĩ gĩoka. Gũkũ nĩ modern. Gũkũ kambuni ngwĩra nĩ yakũrire mũno. Nĩwona hatirarĩ kĩndũ. Ona rĩu structure no kwambata. Structure ĩrĩa nĩ kwambata rĩu ĩrĩa. Rĩu kũrĩa nĩguo ikondoro kũu nĩguo gũceria. Nguonie process iria igeraga. Kũrĩa nĩ mathitono indo ingĩ tũrathiĩ twakĩte. Tũthiĩ kũrĩa ũguo Sam, kũrĩa ũguo. Guothe. Thiũrũkia ũguo tuonie ũguo. Ũgakĩmera twĩ haha thutha wa NIPS Technical College. Okay. Ĩrĩa nĩyo NIPS andũ arĩa matoĩ location ya kũndũ gũkũ. Harĩa thutha wa Nairobi Institute of Business Studies. Exactly, kana Liz Wanyoike Preparatory. Twĩna CEO wa Modern Furniture Pacific haha ũguo. Akinyĩte iratũ na ndaramaka. Waingĩra gũkũ ndũkĩambagio nĩ rikiraina na ndũ ici ciothe. Rikiraina ci haha ũguo. Na ngũgĩ rĩu nĩwona gũkũ rĩu mũndũ aingĩra. Ũmbaga gũkima customer kahũa. Okay. Ona ti kambuni ĩrĩa ĩrarĩ Nyĩrĩ. Rĩu thaa ici rĩu kambuni mũndũ oka haha kamba akaringwo kahũa. Ahutie cappuccino. Onake akaigua thoni gũtiga kĩ. Gĩtĩ. Tũkaingĩra gĩkĩ. Gĩkĩ ngwĩra nĩ gĩitonga gĩkĩ ndũgĩkĩona. Gĩkĩ ndo Gĩkĩ wona kwa mũndũ kwĩna gĩkĩ rĩ. Tongĩracia kũu. Gũtige kwĩigĩra. Kũu nĩ kũrĩa wĩragwo atĩrĩrĩ twĩrĩ ũrĩa igaga mũirĩtu tu wega atĩ. Exactly. Tũra matina bata na mbeca ciaku. Exactly. Werorera gũkũ itĩ nĩ nyingĩ mũno. Itĩ cia mĩrĩga yothe cigũkũ. Mĩthemba yothe. Semi recliners, recliners. Na ndũ, coffee tables. Wakiona? Na to coffee tables tũtũ nĩ tũnyamũ serious we. Nyamũ tũthaka mũno. Nya haha ũguo nĩona nginya wĩna handũ ha kũigĩra. Na marangi tofauti. Na marangi tofauti. Nĩ cia rangi tofauti. Mũtiũkĩre mũtigakorwo mũcũngĩte. Rĩu njũria atĩrĩrĩ. Na gĩkĩ ũrĩ wakĩona kwa mũndũ. Tage kĩrũkĩrĩkũ. Na nĩ indo kũhũtha. Gĩkĩ nĩ kĩega mũno. Ũndũ andũ mekĩraga itĩ macũrĩ. Tũnyamũ tũtũ nĩ twakwendia kana tũkorwo twĩ hau. Kana no twagũthondeka mũndũ ũkona. Nĩ setting ya rĩrĩ ũrĩa waugũrĩkwo kũhana. Sitting room yaku ũrĩa ĩbatiĩ kũhana. Okay. Exactly. Gĩkĩ nakĩo gĩtagwo Asmara. Asmara. Gĩkĩ nĩ serious. Ona ũrĩa gega thaka. Gaka karĩ kĩa gĩkĩ ta. Yani o mũndũ etĩci nĩ ũhoro wa itĩ. O mũndũ etĩci yake ndimenyaga nĩkĩ. Tuhe mũndũ ũkenagio nĩ semi recliner, he mũndũ ũkenagio nĩ rũrĩa rwĩna rũbaũ rwa mahogany. O mũndũ akenagio nĩ kĩrĩa kĩramũkenia. Na umenya nginya kwĩna cia wabici itĩ. Kwĩna nginya cia wabici itĩ mũno. Waciona ici. Tarĩ wekĩra gĩ gwaku nĩ kĩrĩkũ? Niĩ rĩu ndaringirwo recliner. Tondũ niĩ ndĩrenda gũkena thĩ ĩno rĩrĩa ndĩkuo. Ndĩtambũrũkagio guo. Ndĩronire wanja etambũrũkĩtie gwitũ. Ndĩronire atambũrũkĩ. Oh by the way, kabidi nĩ gwakwa. Nĩ gwaku? Njigagĩra semi mwanake waikaraga ndĩia biũ. Na Ngai akĩmũrika ndarĩ andũ kũhandũ kameme-inĩ. Ndarĩ andũ kũhandũ kameme-inĩ. Yũyũ rĩu ningĩ rĩu. Ĩno nĩ dining. Ici ciĩtagwo dining table. Ĩno nĩ kĩrĩa ya gũthiũrũrũka. Ici rĩu. Mũikarĩte ũguo mũkĩrĩ irio ndũrabatara gũikia moko. Rĩu nĩ irio cigagĩrĩrwo gũkũ nyeni, mboga, ndũ, ũthiũrũrũkagio ũguo igoka hau. Wanyita. Mĩthemba ya dining ci gũkũ. Mĩthemba yothe. Gũkũ ũkaga. Okorwo ndũgũkua kĩndũ kĩrĩa kĩ haha, ũkabook, ũkaheo time ĩrĩa ũgũkorwo ũgĩka atĩ. Within a few days. Okay. Wĩna ona no book ũrĩhage oro kahora. No book ũrĩhage kĩndũ gĩaku nĩ ũgũtiga booking fee. Kĩambie gwakwo. Werwo okorwo nĩ thikũ 10 kana andũ ũguo rĩ, ũgũke ũkĩoe. Ndũhe andũ, no ningĩ he andũ ta niĩ. Niĩ ndakũgũra kĩu ndĩrona. Andũ nĩ tofauti. Andũ makombe tofauti. Andũ makombe tofauti. Unakiona itĩ nĩ nyingĩ. Itĩ gũkũ ciothe nĩ cia mĩhĩrĩga yothe. Ici ciothe nĩwe mwero itwĩtarĩ ngina andũ aero. Gĩkĩ kĩa ero. No to ero ya nyũmba nini no na ero ero. Ero nĩ njega tũna ta gĩkĩ ona mũiko mũtarĩ na gĩtara nĩ mũgũkoma gĩkĩ. Ageni macera. Haha andũ nĩ megũkoma 1 2 3 andũ tana. Tau na wanja tũmũkũnjũragĩra gitũ. Kaya koma kwanyu. Rĩngĩ nĩ gũthiaga karara rĩu ithaa nĩ rĩa. Ĩno nĩyo recliner, no andũ matiwe recliner. Nĩcie nĩ ndogo. Recliner rĩ. Nĩwe no ngũgĩ. Ĩtandamũkaga atĩa? Haya, na recliner wĩtĩkini ũgũkoma nona o ũrĩa ũratambũrũkinagia rathi. Nona? Bathe gĩkĩ no ta gĩtanda onora mũndũ woyaga. Haya, ndũ akoma. Gwakĩa. Na recliner ĩno ngũgĩ ngakwĩra atĩrĩrĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ andũ a mbere maraturĩra recliner gũkũ. Okay. Tene recliner iraumaga nja. Ĩno ĩraturirwo gũkũ modern. Exactly. Okay. Exactly. This is beautiful. Rĩu reke ngũceri kwa Marĩrĩ. Rĩu thiĩ ũnjerie kwa Marĩrĩ. Kware gwaitĩ ti kuo kwa Marĩrĩ. Marĩrĩ matikĩrĩ igũrũ. Ĩni. Okay, tũthiĩ igũrũ. Ũrathondekirwo kũrathakara. Kuo rĩu kwa Marĩrĩ. Ĩni. Marĩrĩ ma mĩhĩrĩga yothe. Marĩrĩ rĩu nĩkuo rĩu tũkĩnyitĩte thinga biũ. Tondũ ũrĩrĩ woka. Renda wĩrorere. You can see. Ũrĩrĩ gũkũ ndũrainũka atĩ ũtarĩ na kĩndũ atĩ ũthiĩ ũgekĩrĩra ndube ngũrũ. Hana nyina blessing wakwa haha. Ta njĩra. Ndube ĩno ũrona gũkũ rĩ na ndube cover rĩ ciothe ũragũrĩra kũ? O gũkũ. Gũkũ wakuo rĩrĩ
turacoka tugakwenderia duvet na piro na bed sheets ici ciothe urona guku na hega piro ha ngukuonia na marere ni mithemba mingi ngugi by the way umere ginya gikondoro ni kia kiria ni Pacific mattress exactly tamio yo guo common ino ni ito Pacific mattress guku guti kindu rauma utari nakio common ha Pacific mattress exactly na marere ni tofauti no na ruto uyu ni wa mbao andu matihana ine kwina ndumeda marere maya ukagunia gapiro kangi even the gaka ndida kona gaka nduri wona na ni ndakona ile guku gaka ni gapiro kegoro tondu wakumira uguo ri tiga yukira gaka ona ni ndona ile guku biro egukinyia 5,000 angana nduri yo ndire akamenya bei so the moment woka guku nona tondu ati imagine gitanda giki wi mwarire exactly neno ni duvet cover so duvet thiini tondu tirire ru duvet iratira ikihura the cover riu ino ni duvet cover duvet thiini na ciothe ni cia Pacific gina piro gina ndo aka nako kare wa kiruba kihuthagira agithie aka getagwo ki ga side bed ga side kiria kiwa bangagira indo iria arathi nacio nja ha ona gekira macani na gugekira ndoni ni atwikire brother aka buni etagwo tuma bia itumaga mbeca kuria marere ni maingi ikondoro wacirora kuria ni nyingi size ciothe exactly so otaka tuonie mwiro no toya guthi kuria gwa ikondoro no tumonie wona ndenda nguonie riri mithemba ya ikondoro ri ni tofauti muno tau gikondoro kiria kigoro muno ni giki giki gitagwo ni crowd form pocket spring na kinyamuki the crowd form no crowd form ino etagwo ino ni pocket spring iyo tio kiria he kingi kiretwo crowd nest giki nikio gikondoro kiria kigoro gitagwo crowd nest ru kuringana na kiria githondeketwo naki no ikiuga ni tofauti ona wa kihinya agikomera exactly nikiega nakio giki ni gia thibiringi na ni turi andu magiagwo ni riri andu akugio ni mahindi tugako makienda mwito orthopedic exactly rigira miaka yathie ngugiri ri indo njega riria wiho tondu kwi ndi ugakomera orthopedic kindu utarenda kihondere we ona tiwe urenda ni baice baragutengeria tiwe ugako kienda ta ungirora kiu githi ni orthopedic giki githi ni orthopedic ru ni undu wa maundu ma kirio riu ri namba cia thimu citu ri tumeraga ni 0748 48 igi 68 29 kana 0716 33 55 55 ya 16 ni hitagia ndora kana yo ko 0716 33 55 55 kana 0748 48 68 29 buku gite giaku guku no buku gitanda na woka uko is one shop na nduka ciothe waingira guku uguo uriumaga na indo cicio ni uthaka uria yes beautiful this is so beautiful itencio ciothe cie guku uguo ni uguciona icio turakunia ku icio ciothe ni iti kiria giothe ungienda ni tugukunengera gite guku na njira njega na bei bacirire so can we call it a day thank you very much asante sana tugagucokeria ngatho cia mwanya ni tondu wa wendo waku na tumarikani uguo turathi nambe na mweri 30 mweri wa November kuria tugathie tunyitere gathuri gaka Ihura stadium andu othe akuhi metagwo gathuri tugathie tunyitire gathuri gaka tondu ni gatukenagia muno ona ithu tugagacokeria ngatho you are right thank you very much asante sana uke kwa murage na maundu mothe matwikite settled Ihura stadium tu hariririe maundu ta Ihura stadium ku tugakoro Ihura stadium ku ri wa mbere no ni tukuru tukiuta tari kwa ndegenye tondu ni njigua no Ihura Ihura stadium ndi kiharo kiria kinene muno Murang'a town okay ya county kuma gogona mothe nimo makorwo magiko okay you can imagine kuru koguo na mwihoko ni gwoka andu ingi muno of course waiko kuihurite andu ngiri nyingi igute nyingi wa mbere ithu ta muri family ni tokagira thini twakire andu ta 65 houses tukemahe amanyumba macio no njire mwe ya gu celebrate maundu maria mothe ngetiritie gwika o tukiharagiria maundu maria manene tugwika thini wa wiki ino ingi na ni tugagutwara tondu nawe ri wi murata wa nduthi niguo ngugihe mundu mukwa muhitanite aca ni ndire thu ucio wi thu ri no ngango mako nacio ucio angari we thu yakwa thank you Ndakugeithia mwiroreri wa TV ino ya Ngugi wa Karanja amaritwa njitagwo Joe Mucithi na ni nie murugamiriri munene wa kambuni ya Mavo Hill Safaris guko kwa Mavo Hill Safaris wira witu munene ukoragwo wi wa guceria andu Kenya ino witu handu ya Ruma
hamwe nginya na mabũrũri ma nanja. Hamarĩtwa njĩtagwo Irene Wanjikũ. Hamarĩtwa njĩtagwo Samuel Njoroge. Niĩ na kĩama gĩakwa gĩa atumia nĩ twethaga kambuni tũngĩhoka ĩtũcerie mwena wa Cape Town, South Africa. Ndĩ customer wa Mavo Hills Safaris na ndamamenyire through social media. Thabarĩ cia nja cia ikundi nĩ cirĩ moritũ maingĩ, no kambuni ya Mavo Hills Safaris nĩ yatigĩrĩire nĩ twathio wega na twacoka wega. Twamenyana nĩ mandwarire na famĩlĩ yakwa thikũ ithatũ kũrĩa Masai Mara. Na twacoka Kenya, Mavo Hills Safaris nĩ matũtugire na iheo na kĩmwe gĩacio nĩ gĩkĩ. Ũndũ ũrĩa wangenirie nĩ atĩ ũrĩa tweranĩire na Mavo Hills Safaris ofici-inĩ ciao nĩ mahingirie. Gũkũ kwa Mavo Hills Safaris gwĩ sawa. Gũkũ kwa Mavo Hills Safaris gwĩ sawa. Gũkũ Kenya nĩ tũceragia andũ kũndũ ta Diani, Mombasa, Masai Mara, Amboseli, Naivasha, Nanyuki, nginya kũhaica kĩrĩma. International tours nĩ tũtwaraga andũ mabũrũri ta Zanzibar, tũgatwara andũ Cape Town, South Africa, tũkamatwara Bali, Singapore, Malaysia, Thailand, ona nginya Dubai. Oho twĩna ofa ya Dubai ĩrara nginya mweri wa September na marĩhi nĩ 150 hatarĩ na visa fee. Visa fee nayo nĩ $130. No he customers aitũ arĩa othe meko book mweri ũyũ nĩ tũkũmarĩhĩra visa fee. Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ tũhũrĩre thimũ namba 0718840063 na nĩ tũkũhota gũbangĩra thabarĩ yaku harĩa hothe ũngĩenda gũthiĩ. Oho ũngĩenda gũtũcerera ofici citũ ciĩ mũciĩ wa Thika, nyũmba ĩtagwo Neema Plaza along Kenyatta Highway.